To accelerate the achievement. Thirikari nĩ yorotetwo nĩ kwagarara kĩhoto kĩa wĩyathi wa mũingĩ wa gũkinyĩrwo nĩ riboti ciĩgiĩ mũrutĩre wayo wa wĩra nĩguo kũrehe waragania na kũhũrana na ungumania. Kanjũ ya andĩki a mohoro MCK, gĩkundi gĩa Katiba Institute hamwe na anyiti itemi sector-inĩ ya ũkinyanĩria moigĩte aruti wĩra a thirikari mathiĩte na mbere na kũhitha na kunjuga riboti iria mararekereria kũrĩ a Kenya. Public officers are still hiding information without realizing that giving information to the media or to citizens is a matter of law and not a decision that one has to make based on their own discretion. Embedded culture of secrecy, which is what the legislation, the constitution, and the international instruments that have been alluded to before try to deal with. But we still see that this culture continues to hinder progress on access to information. Kundi ici ningĩ nĩ cihithũrĩte a Kenya marĩ na nyota ya riboti kuma kũrĩ thirikari mwaka ũyũ makĩria ma Kenya 249 magĩikia mahoya kũrĩ wabici citiganĩte kwenda kũmenya maũndũ matiganĩte ciũria cikĩyumĩria kana nĩ maheagwo macokio makinyanĩru. The list being on how they make decision which garnered 30%. So that means there's still a lot that the government institutions need to do to ensure that there is 100% disclosure of proactive disclosure of the information that is statutorily required to be proactively disclosed. Thirikari ningĩ nĩ ciukĩirwo kwaga gũthamiria motungata mayo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie njĩra cia kũmamũkĩra. I'm pleased to confirm that all the 47 county governments have appointed information access officers at the county executives and the county assembly. Sekta ĩngĩhutĩtio na njĩra nene nĩ andĩki a mohoro arĩa mathiĩte na mbere na kũigwo keheri-inĩ rĩrĩa maretha riboti ciao ciĩgiĩ maũndũ marĩa marahutia a Kenya, mamwe arĩ kandarathi cia waki wa reri ya SGR, kandarathi ya Adani ya kũgacĩrithia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gatagatĩ kaingĩ. Where journalists are complaining that we have been blocked from accessing parliament, for example, we have been blocked from accessing a county assembly, we can't get court documents. And or either a journalist has been harassed or intimidated because a source believes that they have accessed information that they should not. Cases of harassment and intimidation when seeking information and trying to access news sites, complex bureaucracies, digital challenges, a myriad of defamation suits, and also censorships, political interference. Na njĩra ya kũhũrana na riboti cia maheni andĩki a mohoro na honge cia thirikari nĩ ciũrĩte kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria a Kenya gũcikũrana. There is need to offer a fact checker on our platforms and build capacity of our consumers, the citizens, to check for content authenticity. The government of Ghana. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Cornerstone of